Hamwe na marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro matũũra-inĩ. Mĩhang'o ya o mũthenya gũtharara taũni-inĩ ya Rĩmũrũti kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa arĩmi gũkanĩrĩra na arĩithia mahiũ na nĩ thutha wa kũingĩria na kũrĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ yao. Minista wa gĩthomo Profesa George Magoha kuga mũtaratara wa gĩthomo wa CBC no ũgũthiĩ na mbere ona thengia wa ũregani mũnene kuma kũrĩ ikundi mwanya mwanya. Because I'm part of the mountain, Munene. Yeah, from the east side, I'm part of the mountain. If anything was to happen to this mountain, people downstream would die of, apart from anything else, lack of water. Na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka gũcemania na gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ kũrung'a ciĩgiĩ ũteti wa Mount Kenya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022.